kugana maweko maku juga ni mwega agotire kaya dawe yokumagyo igoro na wendo waku ne umaketie okagenya ngoro yakwa ekyonie gukoinera
mwathani ati tutigatiga kuga we ngai ni tondu we ngai thiini wa miturire itu nikio ni twanyiha muno nyara-ini ciaku gaturume ka uthingu ithe wa mwathani tu Jesu Kristo tugucokeria ngatho na tugikena Jehova Ngai witu kumenya ati kuma rucini Jehova Ngai witu mahinda mara twingirire na murango uria baba tukoretwo Ngai witu tukihera mehia maitu mwathani ona tukimathura Jehova ona tukimarehe mutharabaini thakame-ini ya Jesu Kristo na riu gikeno witu ni kumenya ati Ngai witu ni utuheire mwathani ona tuyuka Ngai witu hariwe mwathani tuli na ngoro ikenete Jehova Ngai witu tukimenya ati ni twitikirikite niwe mwathani ona ni tuthikiriria Jehova Ngai witu kwamukira ngatho citu mwathani ona ni ukuigua ihoya ritu Jehova Ngai twagiuka ihoya-ini ria witikio tunyitanite ta kanitha mwathani tugucokerie ngatho tukwambararie tugutie tugutugirie tuge na mugambo ati ithu tutiwe Ngai ungi na tutikamenya turenda kumenya we turenda guturira we turenda kwambararia we turenda gukumia we o we ithe wa mwathani tu Jesu Kristo amukira guteo amukira gukumio amukira kugocwo ni ngoro citu Murungu mwene hinya wothe ni tuonete wega waku Ngai ni tuonete wihokeku waku Ngai ni tuonete magania maku Jehova thiini wa miturire itu mwathani o muthingu kuma mahinda maria twari gikaro giki Sunday Jehova Ngai witu gatagati-ini kau Ngai witu mucukanire koretwo aritwo mwathani akoretwo agicera Ngai witu thiini wa maundu-ini maitu mothe thiini wa maundu migendre-ini itu yothe Jehova no gikeno kiria twina gukena ni kumenya ati ni utotanire mwathani amukira guteo na gukumio ni tondu twekereirie hari mucukani mwathani ni wega ni tondu ni utuhotithirie Ngai witu gukorwo tugiuka gukinyithia marua maitu thiini wa gikaro giki Jehova Ngai witu nigetha tugucokerie ngatho nigetha tukwambararie tuli thiini wa nyumba ino itanitio ritwa riaku mwathani o iria wigire ati Ngai witu maria mothe tukahoya Ngai witu tuli thiini wa nyumba yaku Ngai undu wothe tukaheka tuli thiini wa nyumba yaku Ngai ati nae ni ugacoka gutuika wa kwitikira nikio ni turakena tugiuka gucokeria ngatho ni tondu wa maria utwikiire Jehova Ngai witu maundu manene na makugegia ngoro citu mwathani o muthingu tugegetie ni tondu utwikiire maundu manene mwathani o toguo tuge tutingihota gutariria maria utwikiire mwathani tutingihota kumatara ni matutingihota gutariria mwathani Jehova Ngai witu ugacokia ihoya ritu mwathani uhoro wa gutucokeria sehemu ucio urorete mwathani Ngai witu tukaga for granted mwathani no tukamenya it has taken your mighty hand dear Father for that one whole month dear Lord that he was in the hearts of the iPhone oh God ni wega ni tondu ni uramumenyereire ni wega ni tondu ni uramuhithire njegeka-ini yaku Ngai na ni wega ni tondu Ngai ni utwikiire Ngai we have all the reasons to say thank you oh God ni wega ni tondu na micitu mwathani no tumenyereire na no utwikite wega Jehova Ngai witu ugatumenyerera Ngai witu ta families Jehova Ngai na nikio ihinda-ini riri mwathani ndirokite nyumba-ini yaku Ngai witu gukwira ni wega thengiu ni tondu Jehova Ngai witu tukire mwathani tunyotete mwathani ona tuhutite Ngai witu tondu wa kiugo yaku Ngai riu mwathani aria mokire Ngai witu marwarite Jehova niko mokire mwathani tondu Jehova Ngai witu ni mahetwo maundu maingi ni mandagitari Ngai witu angi magakinyia handu makaga mwihoko Jehova Ngai witu no rucini rwa umuthi mwathani ni mokire Ngai witu mari na kirigiriro ati hariwe mwathani hari honia Jehova nikio Ngai witu aria mokire metereire horo wa konia mwathani twaguthaitha makiuma na murango Jehova Ngai witu mainuke mari na kirigiriro mainuke megwateire honia in the mighty name of Jesus aria mokire ngoro ciao ithiete thi ni tondu wa maundu ma muturire mwathani ni tondu muturire ni uhinyiriirie andu hapa na pale mwathani makaga mwihoko makaga kirigiro Jehova Ngai twahoya Ngai witu makiuma na murango ria Jehova ngoro ciao ituike ikoro cinamoretwo ni mwathani ucoki mwihoko Ngai witu na kirigiro thiini wa miturire ya andu aku mwathani twakiambararia muthuri wothe Jehova Ngai witu itanitio na kanitha wa PCM moko-ini maku Jehova twamaneana moko-ini maku mwathani Ngai witu aria mokaga thiini wa nyumba yaku Ngai ona matokaga Jehova twamambararia na kuria Ngai twiguthaitha ati ungimonekana no ungimeka wega mwathani na nigetha Jehova Ngai witu nyumba yaku ikagea na riri riria athuri maroneka thiini wa nyumba yaku Ngai maririkane no meke wega Jehova umarathime Ngai witu no monekanire Jehova na iguru ria maundu mothe rotuma makumenya na makwende ona makumbũrĩte mwathani na murokia wa ngoro ciao mwathani na aria matakumenyete morire maundu-ini mwathani Jehova Ngai witu na ni mwatanitio na nyumba ino mwathani ri turametia no ndu wa hinya wa roho mutheru ni tondu Jehova Ngai witu gutiri undu ukuremaga you are able to do amazingly abundantly more than you can even pray dear Lord or think may you bring them back to your sanctuary oh God that Lord you may bless us together dear Lord twamambararia na kuria Ngai na twamaneana moko-ini maku Ngai ni
dear Lord. We pray that, Father, you may bless them, Jehovah God, that, Lord, Koreke Ngai ndari neana moko-ini maku Ngai ringituika Ngai witũ rĩa gwĩiguĩka Ngai nĩwe Jehova. The generation that is going to us, oh God, to aniana ciana citu moko-ini maku Ngai nĩ kũrĩ arĩa marĩ mawĩra Jehova, the youth, dear Father Ngai witũ twamabari na kũrĩa Ngai ũmahe favor yaku Jehova Ngai witũ, even as they move from one office to the other, dear Lord, looking for jobs, dear Father Ngai witũ monekanĩte tondũ mwĩtĩkio witũ nĩ atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ciana citu ti cia gũthoma icoka ituĩka cia kũrũra gũkũ matũũra-inĩ Mwathani, mahe mawĩra dear Father, mahingũrĩre mĩrango Mwathani, na nĩgetha megwatĩre Ngai witũ kĩu ũmaigĩire Ngai witũ, na nĩgetha nayo ngumanĩro ciitũ ĩgũcokerere Mwathani, arĩa maracaria partners dear Father Mwathani twamaneana moko-ini maku Jehova Mwathani ti hĩndĩ ũkũmahe Mwathani, but you had prepared their partners before the creation of the world, oh God, twamaneana moko-ini maku Ngai nĩ tũĩ ithuĩ ta atumia nĩ tũceaga nĩ ciana citu ciĩrĩte na cianake Mwathani, mahinda marĩa makinya ĩnjĩo ya kwenda Ngai witũ partners dear Father twakĩmaneana moko-ini maku Ngai Mwathani ũmahe partners arĩa makwendete Mwathani na arĩa makũmenyete Jehova Ngai witũ, na nĩgetha mahote kũrita generation dear Father. We commit unto you dear Father, even them that are in colleges dear Father, we commit them unto your dear able hands dear Father, and pray that Lord ũkũmonekanĩra Ngai witũ nĩ ũkũmekaga Mwathani, ona arĩa marĩ thukuru thĩinĩ wa mathukuru Jehova Ngai witũ, may it be in secondary schools dear Father, may it be in the day schools dear Father twamaneana moko-ini maku Ngai Mwathani magara o mũthenya Ngai witũ magĩthiĩ mathukuru Ngai witũ, may you be washing over them dear Father, marorage na ritho rĩaku rĩa tha Jehova Ngai witũ, makiumagara ona magĩcoka Ngai witũ nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga Ngai witũ atĩ nĩ ũrĩa ũnariumagĩra witũ na ihũndũkĩro ritũ Ngai Mwathani nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha gĩatuĩka gĩa kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova, though nĩ tũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ ũrĩa mamenyagĩrĩra na ũmagitagĩra Ngai witũ, ona nĩ kũrĩ arĩa marĩ nda mataciarĩtwo Mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai, marĩithie marĩ kũu Ngai witũ na ciama nyina Mwathani ũmamenyerere na ũmagitĩre, na ihinda rĩngĩ gakinya rĩa gũka thĩ ĩno Mwathani, may you make it a smooth process oh God, na nĩgetha magoka na nĩgetha tũtuĩke gũkena Jehova Ngai tũtũ wa gũkũtũngerera ũciaro Mwathani, twerera moko-ini maku Ngai tũkĩririkana bũrũri witũ wa Kenya, twambarania na kũrĩ we Ngai tũgũcokeria ngatho tondũ wa this beautiful country dear Father that you gave unto us oh dear Father Ngai witũ ũgĩtũthura ta Kenya tũkorwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Jehova Ngai, bũrũri mũthaka, bũrũri ũrĩ riri Mwathani, nĩ ũkorete Mwathani tũkĩwananga Jehova, nĩ ũkorete tũgĩka maũndũ matagĩrĩire Ngai witũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, twahera mehia as a country oh dear Father, we stand in the gap as the Member Church dear Father for our people of Kenya oh dear Father, kũrĩa ũkorete Mwathani tũgĩka maũndũ matariganĩte ũndũ waku Ngai, kwambĩrĩirio nĩ arĩa anene mũno Mwathani ona arĩa anini mũno Jehova, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, thakame ya mũndũ tũraita thĩ ta ya nyamũ Mwathani, andũ marathĩnjana ta mbũri Mwathani, nĩ tondũ nĩ twagĩte kĩĩrĩgĩro, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ twagĩte bata wa mũtũrĩre Ngai witũ ũrĩa waheanire kwĩ mũndũ Mwathani, rĩu Mwathani twarũgama kanya-inĩ Ngai witũ ta kanitha wa Membry tũkĩhera mehia ma bũrũri witũ wa Kenya, tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ marĩa matunĩte gakara kau Ngai witũ nĩ ũtheragia ona magacoka magatuĩka kwerũha ta ira Mwathani, tũrekere as a country dear Father, from the greatest to the smallest dear Father ũtũiguĩre tha na ũtũtherie Mwathani, Ngai witũ watũrora igũrũ rĩa gatatũ Jehova tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, twagotere twakumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twaneana Ngai witũ kanitha witũ wothe harĩa warũma Jehova, Ngai witũ arĩa othe mainamĩrĩire wherever they are dear Father makĩgoca rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ twamaneana moko-inĩ waku Ngai, ũmaririkane na ũmeke wega harĩa hothe mainamĩrĩire makĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai, makĩgweta rĩtwa rĩaku Ngai, maririkane Jehova ũgĩtũrathima Mwathani ndũkariganĩrwo nĩyo Jehova, meke maũndũ mega Mwathani, nayo ngumo yaku Mwathani ĩtũre ĩtambĩte Jehova Ngai witũ ona kũrĩa arĩa matakũĩ matuĩke gũkũmenya Mwathani, Ngai witũ twaneana kanitha witũ moko-inĩ maku Mwathani wa Presbyterian dear Father, twambĩrĩirie Ngai witũ na wabici nene mũno Ngai ya moderator Ngai witũ wa General Assembly Jehova, Secretary General dear Father, all of them dear Father that in that office dear Lord, Father we commit them unto dear Father, knowing we are Jehovah Master atĩ matingĩhota matarĩ nawe Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũragwĩta Ngai mwega na mũigua tha, we ũheanaga ũgĩ na ũmenyo Mwathani, ũngĩmahe ũgĩ na ũmahe ũmenyo dear
Father na nigetha matongorie bũrũri kanitha ũyũ Jehova Ngai tũkũringana na kwenda waku Ngai rĩu ona ma-parishes maitũ mothe Jehova tũmanene na moko-inĩ maku ma-presbytery dear Father we commit them unto dear Father Ngai witũ maririkane na mĩkega na ũririkane arĩa othe matongoragia Jehova Ngai witũ ũkĩmarathima na ũkĩmekaga wega Ngai na makĩria tũkaneana ũyũ witũ wa PCA Memory Parish dear Father unto your able hands dear Lord twambĩrĩirie Ngai witũ na wa Reverend dear Father Ruben dear Father we commit him unto your able hands dear Lord and his family Father Ngai witũ kũrĩa guothe arĩ Jehova ihinda rĩrĩa rĩrũtha Ngai ũmũririkane na ũmwĩke wega ũmũrathime ũthiĩ na mbere na kũmũramĩria na mĩhaka ta Jebezi mwathani ũthiĩ na mbere na kũmũhe kiugo kĩa Ngai witũ gĩa gũtũrĩithagia mwathani ũmũheranĩrie na ihĩngĩca ciothe cia ngoma na mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa ĩhĩngĩcaga andũ aku Ngai makaga gũkinyanĩra dear Father mweheranĩrie mwathani tondũ wĩ Ngai mwega ona rĩu arũtha Jehova Ngai tũmũtungatĩre mwathani na rĩrĩa agatuĩka gũtũcokerera mwathani no tũgakena na tũgathe rĩtwa rĩaku itherũ nĩ rĩamwe mũririkane hamwe na family yake Ngai na ndagũthaitha mwathani the mighty name of Jesus ndũkanae watuĩka Ngai witũ ciana ciake igatuĩka cia gũthekererwo Ngai nĩ tondũ Ngai witũ ngoma nĩ ingagĩrĩra arĩa metanĩtio kiugo gĩaku mwathani ndamarigicĩria na thakame ya mũrũ Jesũ Kristo ndamahitha ithagu-inĩ rĩaku Ngai na nĩgetha Ngai witũ itigae watuĩka cia kuorotwo mwathani I commit our elders unto your able hands dear Father arĩa marutaga wĩra mũritũ mũno mwathani wa gũtũrĩithia ithuĩ ta conglans dear Father twamaneana moko-inĩ maku Ngai ũmaririkane na ũmeke wega the same way dear Father may their children dear Father magatikae watuĩka kuorotwo nĩ thĩ Jehova Ngai witũ atĩ ũrĩa nĩ waenda fulani mwathani na nĩ ũreka ũguo Ngai twaregana na maũndũ macio in the mighty name of Jesus na arĩa mangĩkorwo matahĩtwo nĩ ngoma elders itũ mwathani we call them back in the mighty name of Jesus twametie nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mwathani na nĩgetha Jehova Ngai itũ elders itũ magũtungatĩra mwathani magũtungatĩra na ngoro ikenete mwathani na ngoro iraigua nĩ irĩithĩtio nĩwe mwathani we remember our deacons all the group leaders dear Father we commit unto your able hands dear Lord ona mwathani marĩ na maũndũ mao mwathani marĩ na mabataro mao maririkane Ngai no meke wega ririkana ciana ciao ririkana spouses yao mwathani marĩithie no matungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani nĩ tũgũikara thĩ Jehova nĩgetha tũigue twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio tũnyitanĩire in the mighty name of Jesus we do pray believe and trust ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtũrawĩka kũu igũrũ ũtũhe mũthithũ cia tũigana na ũtũhere mehia maitũ ũtũraithie ũtwagĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Okay, tumahũrĩre rũhĩ tuwapigie makofi mazuri nĩtũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Our God deserve better clap than that. Nĩtũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Thank you. Nĩgwakinya kahinda kangĩ ga presentations na tũgũtongorerio presentations citũ nĩ gĩkundi gĩa TE gĩtagwo the Philadelphia Restoration makorwo makĩharĩria.
Restoration.
Pigia makofi mazuri. Thengiũ mũno nĩ arĩa makorwo na ihinda rĩu rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo. Tũmahũrĩre makofi marĩ othe hamwe. Thank you very much. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Thomas. Umesikia vile wazazi wameimba? Muko Kiheo. Kiheo hamjambo? Hamjambo Kiheo? Muko Kiheo ni zawadi. Ndio. Yes. Leo wachache. Wewe simameni. Rekei tuhoe. Awa mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyihĩtie rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩenda kwambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku inene gũtarĩ rĩngĩ tarĩo thĩinĩ wa thĩ na igũrũ, tũkĩenda kwanĩrĩra ũhoro wa wendo waku ũrĩa ũtangĩigananio na wa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani cia mwanya nĩ gũtũrehe gũkũ ithuothe thĩ ĩno Mwathani, na ũgacoka ũkahe aciari a ciana ici kĩheo gĩkĩ gĩa ciana Mwathani, na magacoka magacirehe gũkũ kanitha-inĩ tondũ nĩ moĩ nĩ choice njega. Nĩ twĩoneire na maitho Mwathani atĩ mwana wothe ũrereirwo kanitha-inĩ ndoraga, na nĩ tũĩ ciana nyingĩ nĩ irora nĩ ũndũ wa kwaga mũthingi wa kĩroho Mwathani. Ici citũ Mwathani twacihoera wega mũtheri thĩinĩ wa ũtũũro wao, maikarage mena thayũ kuma o andũ agima arĩa mangĩkorwo na meciria moru harĩ ciana ici, ona kuma nyamũ cia gĩthaka ona cia mĩciĩ-inĩ Mwathani iria ingĩenda kũmananga. Tuĩkaga kũmagitĩra mahinda-inĩ mothe. Na rĩu Mwathani no tũngĩcokia ngatho nĩ harĩa ũmakinyĩtie magĩthoma arĩa marathoma na arĩa me macukuru-inĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani ũkamamenyerera. Nĩ tũngĩhothiĩ na mbere na kũmarora na ritho rĩega Mwathani, na maikarage mena thayũ na gĩkeno na wendo mũingĩ. Kĩmarathime rĩu Mwathani magĩthiĩ gũthoma kiugo gĩaku, nĩ maheagwo maũndũ maingĩ na maũndũ maticokaga kuma meciria-inĩ mao ona makora. Na nĩ tũngĩhoya nĩ ũndũ wa arutani arĩa magũthiĩ nao na arĩa makoretwo merutĩire gũthiaga kũmathomithia na kũmahe kiugo gĩaku Mwathani. Marathimio nao ona mahe ũũgĩ, no mamenyerere mĩikarĩre-inĩ yao, no marathime. Ona ithuothe Mwathani tuĩkaga gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũrathima rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ai, Kiheo, amka. Nimemaliza. Thengiũ mũno wa senior elder. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgwatwo ũgeni na kũheo marĩa marĩ mbere itũ nĩ our registrar Elder Toro.
Macio nimo mawiko ma Ngai, mwana kũra agathi kũu guothe Ngai aratũrĩte hamwe nake na mahoya maitũ tondũ Ngai nĩ aiguaga nimo maratũmire mwana ũcio oneke na nĩ gĩkeno. Nĩ muona ũrĩa tũgũkena? Nĩ muona ũrĩa tũgũkena? Nĩ kahinda kangĩ ga kwĩheana na njĩra ya kũruta kĩrĩa tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Elder Clement. Mwathani agocwo. Shem nĩ athire? Shem? Okay, nĩ kũinũkĩte. Nĩ kahinda kangĩ tũgoce Ngai na indo iria tũmũreheire. Angĩkorwo ĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na umĩre haha mbere. Acio angĩ makĩharagĩria mbaca cia mũhothi wa kawaida. Gĩcunjĩ gĩa 10 korwo nĩ harĩ. Tũrũgamei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie Baba nĩ kũmenya wendo ũrĩa ũtwendete naguo, wendo wa magani ithe witũ, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai, nĩwe watũmbire na moko maku, nĩwe watũrehire thĩ ĩno Ngai wa matu-inĩ, na makĩria watũrehire nĩguo tũkũmenye na tũkwende ona twĩkage maũndũ marĩa Ngai witũ ũtwathĩte twĩkage. Thengiũ ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai witũ cioimĩra, aya Ngai witũ moka na gĩcunjĩ gĩa 10 kũringana na mbuku yaku theru, mbuku ya Malaki 3 Ngai wa matu-inĩ gacunjĩ ga 10, atĩ Ngai witũ tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria tũhete Baba thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Na wona tweka ũguo Ngai witũ nĩ ũtwĩrĩire Baba witũ ũtuongerera Ngai witũ kũhingũra ndirica ciaku cia matu-inĩ, ũtũrathime kinya twage gwa gũciga. Rĩu Ngai witũ kũringana na maandĩko maku nĩmo Ngai witũ tũrahũthĩra rũcinĩ atĩ ndungata ici Baba Ngai witũ ũmarathime Ngai wa matu-inĩ kinya mage gwa kũiga indo Ngai witũ, wararamie Ngai witũ mabiacara mao, wararamie mawĩra mao Ngai witũ, ona mĩgũnda yao na kũrĩa guothe Ngai witũ monjorithagia. Ngai witũ tuĩka wa kũmateithia ũgĩthengagia Ngai witũ indo iria ciokaga kwananga indo Ngai wa matu-inĩ. Kĩmeke wega Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ ona nĩ ũndũ Ngai witũ aramokĩte Ngai witũ na mũhothi wa kawaida Ngai wa matu-inĩ, nĩwe ugĩte o maandĩko maku Ngai tũtigoke nyũmba yaku moko matheri. Na Ngai witũ arĩa othe marĩ na indo ici Ngai witũ, Baba tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega, ona makĩria kũmongerera. Ona arĩa matirĩ Ngai rĩ, Baba no ciana ciaku mahe nĩgetha Ngai witũ hĩndĩ wengĩ magacoka gũka Ngai wa matu-inĩ makuĩte kĩndũ kĩa mũhothi Baba. Thengiũ Ngai witũ, ona arĩa Ngai witũ moima mbere Ngai witũ marutire gĩcunjĩ gĩa 10 othe Ngai witũ marathime, ona arĩa magoka nacio hĩndĩ wengĩ ithe witũ tuĩka wa kũmeka wega, nĩ tondũ we Ngai witũ ũiyũrĩirwo nĩ wega na ũtugi. Nĩ twahoya Ngai witũ na tũgwĩtigania harĩwe o wega-inĩ wa Kristo mũhonokia witũ. Gĩtothua North. Twĩke narua nĩ ũndũ wa mathaa. Gĩtothua North. Gĩtothua South. That's kwitire mehaka.
Wono Ĩtwathua mũthitũre ũmũhe Gĩthũngũri East. hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie Ĩtwathua South. Twĩkĩra andũ arĩa mathaa. niwe Tumaini. Ĩtwathua South. Tumaini. Gariri. Gariri. Kanan. Kanan. hinya wa gĩcoka gĩaku Spring Valley. nĩwe tũkinyĩtie Spring Valley. Ebeneza niwe Bethlehem. Bethlehem. amukera gatho citu wĩkĩte magegania Kiambu Road. ingĩhota gũtarĩria Spring Valley. ingĩhota gũtarĩria Kiambu Road. ingĩhota gũtarĩria Flyover. magegania ingĩhota gũtarĩria Gĩthũngũri West. nĩwĩkĩte Macedonia. magegania nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Judah. ingĩhota gũtarĩria Judah. ingĩhota gũtarĩria Gĩthũngũri West. ingĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Cama nĩ gũtirĩ Gĩthũngũri West. nĩwĩkĩte Nĩoneka. magegania Gĩthũngũri West nĩ inyuĩ. mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twakũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Ngai witũ amwĩke wega. Asanteni. wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Thank you. Nĩ kahinda ga kũigua mathomo maitũ na ithomo rĩa mbere rĩ kuma athamaki wa kerĩ kĩongo gĩa kerĩ kuma 19 nginya 22 tũgũthomerwo nĩ Esther Kabanga. Na rĩu ithomo rĩa kerĩ nĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 5 kuma kamũhari ga 13 nginya ga 16 tũtongorio nĩ Paul Wanjohi.
Tukurugama na iguru tugoce Ngai na rwimbo Jesu we unyendete namba 35 rwa gwita muhunjia. Tuoka mbere yaku mĩaraho ĩno mĩega tũkĩenda kũigua kuma kũrĩ we mũthamaki mwega nĩ tũratega ngoro citũ na kũrĩ we mũthamaki ona matũ maitũ Jehova tũhote kũigua kiugo gĩaku Ngai kĩngĩtũtaũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Mwathani tume tũhũnĩtio nĩ wega waku. Mwathani therũka thĩinĩ wakwa ngĩaria kiugo gĩaku Jehova, njarie ndũmĩrĩri yaku Ngai ũrĩa ũndũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na watũrathima Ngai no tũrĩambararie na tũgoce rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoe na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Elizabeth Ngure, nĩ honokete na ngenda Mwathani ũyũ wanjiguĩrĩire tha rĩrĩa ndarĩ mũndũ worĩte ũtoĩ njĩra na gĩcoka kũnyonia njĩra ciake. Thomaga na kuma district ĩtagwo Canaan na tuge Ngai nĩ atuonete na agatwĩka wega. Nĩ tũgũcokia ngatho twĩ kĩrathi gĩa TE ndĩgĩte cohort ya 2022-2023 nĩ tondũ nĩ twehokeire Mwathani gũtũtongoria rũgendo rũrũ rwa gũthoma theology, education by extension, na nĩ tugĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Tũkĩanjia mwana tweyandĩkithagia tũkiuga niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhota, no tũkĩrekereria he Mwathani. Na nĩtuge nĩ tuonete wega wake, nĩ tũthomete nĩ irathi njega. Tũkoretwo twĩ irathi 3, Restoration na Philadelphia, ona group ya youth, na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Na kũheo na kanya gaka February nĩ ũndũ tũracokeria ngatho session nĩ gũtũhe ta groups gũka kuga atĩ nĩ tũthomete na tũkanyita na nĩ twĩharĩirie gũtũma ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai njega, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwatha. Na rĩu nĩ ngũthiĩ thĩinĩ wa mathoma maitũ macio twathomerwo wega nĩ arĩa matũthomera kuma Athamaki wa kerĩ hau chapter 2 1922. Nĩ twathiĩ nĩ tuona andũ makoretwo mena ihinda rĩritũ nĩ ũndũ wa bũrũri wao ũgakorwo ndwahotaga gũkorwo ũgĩciara maciaro mega, nĩ gũkorwo atĩ nginya ona mahiũ mao nĩ mathunagia ciana, koguo matiakoragwo na maciaro mega, na tũkona andũ mahinyĩrĩrĩkĩire. Na tũgakĩona ũrĩa Elisha ndungata ya Ngai atũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yetirie cumbĩ.
na riu tugaithie tukona Jesu nake agioka kwira andu ati ni makwenda matuike cumbi wa thi. Koguo tukenda kunyitithania mathoma macio meri, twende kuigua uria cumbi uhana. Na Jesu ningenaga ni tondu Jesu ni endaga tutaukirwo ni ndirumiririe ino ya guthie matu-ini, ni tondu we tondu ni okite guku thi na ta mundu ni onaga ringi no twage gutaukirwo. Ni tondu nama ni tuthomaga giki kiugo na rimwe wahota guthoma uriguo kana uria wathoma niguo. Ona rimwe no uria hihi haiya undu uyu no mwandike Bible-ini na rero ni ibuku ritheru. Koguo ni twendaga kuhoya muno muno Ngai atuhe gutaukirwo, ni tondu rimwe ona gikiugo kiria tuga straight forward ni kiaga ringi gutunyita na utauku mwega. Na ni nguheanite ndumiri ngauga ni tani ndahonoka uguo, na no amenya mundu ahonoka ni akoragwo na desire ya gwithoma kiugo ni getha ukimenya Ngai uretikirire. Ni ndathire ngikora handu he kiria scripture ya yugaga ati ti othe metaga mwathani magathie iguru. Riu ngiuria mwathani ai ndahonoka ri niki giki kingituma gwite mwathani na ngaga uthamaki? Na hindi iyo ni ndu wa guikorwo ndari o mwana kiroho ndiahotete gutaukirwo wega, no uria thiete ngimathagio thio wake kiugo kiu ni kiandaukiire niki ungita mwathani na ndaika ya mwisho kaga uthamaki wa matu-ini. Ati ni maundu maria ringi uthiaga ukiingiragia ugikaga ugiciragia matungituma makweheranie na wega wa mwathani. Koguo niguo ndirenda kuga ni wega tukahegeaga na utauku wa kiugo, na Jesu ni turona haha ni arenda andu mataukirwo, na ngwiciria ageria kurora ethire maundu meri maria matangihingisha andu, ni tondu ithuothe ni tui uhoro wa cumbi, onako ndurugaga ni uriaga irio na tukona uhoro wa theri. Na ni ngwiciragia ati tungirora maundu maya meri uria Jesu augire tutuike utheri na tutuike cumbi, ithui ta andu metikitie Ngai ri ciugo ici iratwira atia. Na ni ngwendaga twambe turore hanini cumbi ni ki, na tukauga ni kindu gikoragwo kihana ta muthanga na ni kindu gicamagia irio. Ngwiciria icio niguo huthu uria tungigeria gwiciria wa kugeria gwiciria cumbi ni ki. No tuhinda twathomaga chemistry ni tweragwo atiriri, cumbi ni getha utuike cumbi uria tuwonaga ri ni hari indo igiri ikoragwo iri cia bata muno, otherwise indo icio igiri cingiaga cumbi ndungionekana, na ni ĩrĩa ĩtagwo sodium na chloride. Nyamũ icio itukanaga ni getha igatuthondekera cumbi. Koguo sodium ĩngĩaga cumbi hatiri, chloride ĩngĩaga hatingĩkorwo cumbi. Na riu tugakiona ati indo icio igiri ni cia bata, na to no tugwiciona ithuĩ ta andu metanĩtio na Jehova ri ciratwarĩria atia. Na riu uria tuona cumbi ni kindu gitumirikaga o muthenya uturo-ini witu tukiruga irio. Na wanarora maita maingi ithuĩ aria turugaga, ungiririkana gwikira indo ici ingi ciothe twikiraga cia gucamia irio ri, wage gwikira cumbi ri, irio icio na nduhotaga guciria. Ni iguaga biũ ni haraga kindu, no wekiraga cumbi irio icio ikagia cama, ugahota guciria no kaigua ukenete. Koguo gacumbi ni gakoragwo kari ka bata. Ona ũngĩgakora mũndũ ũhingĩirwo cumbi ni akwĩraga ni kwĩruta, ndiriaga ni kwenda. Niki ni kwĩruta, ni tondu gacumbi ni kagĩte. Koguo twakiona cumbi ni kindu kiega kia irio. Ni twathomerwo 2 Kings tuona cumbi ni mwega, ona ni uhonagia, ni utheragia indo igatuika indo njega. Ona ta riu guku ithuĩ uturo-ini witu mwana angĩrĩo ni nda tutumagira gacumbi wakoroga kanini mwana heagwo akahona. Cumbi ni turoraga ati ona ũngĩenda kũiga irio itigathuke, ona irio ici mwonaga cia mĩkebe ikoragwo na cumbi mũingĩ mũno, na nĩkĩo rĩngĩ ũratũrehera thĩna tondu ni ũhotaga kũiga irio ihinda rĩraihu. Koguo tukona ũcio nĩ wĩra ũngĩ wa cumbi, wĩra tuonete na rĩu na kũhonia. Koguo tukona cumbi ni kindu kia bata. Koguo Jesu akigweta ati ithuĩ nĩ tũbataire gũkorwo twĩ ta cumbi ri, nĩonete nĩ hagĩrĩire gũkorwo ithuĩ tũgĩcama ta cumbi. Nĩ tondu maita maingĩ ũguo tũrauga cumbi ũngĩaga gwaku mũciĩ nĩ ũiguaga hena thĩna, na maita maingĩ no nĩ njugaga no ũnyue ndubia ona cukari wĩ hau no kaigua ũtarĩ na thĩna.
ona tutietagĩrĩra kũhingĩrwo cukari ũkiraga ũkauga na niĩ ndigũcoka kũnyua cukari, no cumbĩ ũtangĩhingĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndũngĩaga kũtũmĩra. Na rĩu ũgakĩona rĩu ona ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tũrendwo mũno mũno gũkorwo tũgĩcama cumbĩ. Na tũngĩkorwo tũgĩcama cumbĩ atĩa? Nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa twamenyanire na Mwathani ũyũ rĩ, harĩ kĩndũ kĩega gĩekĩrirwo thĩinĩ witũ. O toguo wonaga sodium na chloride no mũhaka irehwo hathondekwo cumbĩ rĩ, ona ithuĩ gũtirĩ wega waku ũngĩrũgamia kana niĩ ingĩrũgamia wega wakwa ndĩ ta Elizabeth. No ni no ndũgamirie wega ũrĩa Jesũ ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Onawe no wĩkĩrire wega ũrĩa Ngai agwĩkĩrĩte. Nĩ tondũ wega wa mũndũ ũtonanĩte na Kristo rĩ, wega witũ nĩ wagaga gũtũringia hau hangĩ hanene. Nĩ tondũ wega wa mũndũ twĩkaga maũndũ rĩrĩa tũraigua tũgĩkena, twĩkaga na mĩĩro ya ngoro itũ, koguo ũgakora wega witũ no wage gũtũkinyia gũtũringia hau hangĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na Jesũ thĩinĩ witũ rĩ, wega witũ ũkoragwo ũrĩ wa magegania. Wega witũ nĩ ũrĩa atĩ ũkoraga no mũndũ no akwĩhĩrie na akwĩhĩrie rĩngĩ no muohere. Bwana asifiwe. Atĩ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ Jesũ orirwo atĩ mũndũ abataire kuoherwo maita maigana. Ĩyo formula ĩkaraiha to twĩrĩtwo 7 maita 7. Ta imagine mũndũ agakwĩhĩria ũmũthĩ ũkamuohera, agakũhĩtĩria rũciũ ũkamuohera. Ona no nĩ ũrĩkĩririkana gũtara maita macio 49 ĩti maingĩ. Koguo nĩ kuonania atĩa atĩ ithuĩ ũtũũro witũ tũbataire gũthiĩ tũkĩohagĩra andũ. Ũcio noguo wega ũrĩa ũngĩtũigana. Na reke ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai ũtarĩ gĩtũmi. Nĩ tondũ reke ngwĩre andũ mararwara magakua nĩ gũkua maũndũ. Bwana asifiwe. Na Jesũ nĩ oĩ ũtangĩrekia mĩrigo ya thĩ ĩno nĩ gũkũraga. Na nĩkĩo ũrona thikũ ici tukuire maũndũ maingĩ, ngakũhĩtĩria, Elder Kabirũ akahĩtĩria, Mama Sosa akahĩtĩria. No imagine mũrigo ũcio ũrĩa tũthiaga tũkuĩte. Atĩ ngĩkora ng'ania ngoro ĩkanjia kwambũrũrũka. Niĩ nĩ ndirikana ndarĩ mũndũ mũrakari mũno ndĩ mũnini. Kamũndũ kanini gaceke no kũrakara wanjĩkĩra ũndũ ngarakara. Gũkũ nĩ kũrĩ ũndũ njĩraga Ngai na njĩkĩra wega nĩ kũnjehereria marakara. Bwana asifiwe. Rĩmwe ũgatuĩka kĩrimũ, ũkahanaga ta gwĩ kĩrimũ maitho-inĩ ma andũ, no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta freedom ya kũrekia ũndũ. Ũrĩa rĩngĩ ũrakwĩhĩria rĩ, arona ta we wĩ mũkĩgu, no ndaramenya grace ĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ waku ĩkũiganĩte na we ndũkarwara mũrimũ wa ngoro. Bwana asifiwe. We arĩa angĩ magĩthiĩ gwĩkagwo counseling na maũndũ mangĩ rĩ, we ũgakoraga umesimama imara nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ akũhete kiugo gĩa gũgũteithia, gĩa gũkũhotithia atĩ we nĩ wĩrĩtwo ũkohanagĩra nĩgetha ũkarekia mĩrigo ya gũkũ thĩ. Koguo tũkona atĩ ona tũkĩrwo ũguo ũhoro wa kuohanĩra nĩ gũteithia, tondũ reke o tũrĩ o hau ũngĩaga kuohanĩra tũrora atĩrĩrĩ, cumbĩ nĩ ũteaga mũcamo. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorana na mũndũ bitter in life, mũndũ wĩ marakara, mũndũ ũtakona kĩndũ kĩega. Kũrĩ handũ mũthiaga ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ ũkona idea ya mũndũ ĩ njega, kana gũtirĩ hĩndĩ akona ta ũngiuga ũndũ mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe arona maũndũ mothe matarĩ mega, nĩ tondũ cumbĩ wake nĩ ũrũrire. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩ wekĩra irio ũguo, to kaingĩ twĩkĩraga gacumbĩ na kamũstairo kangĩ, ti ta iria tuonaga gũkũ cia media tũthimaga na tũciko. Bwana asifiwe. No cia riko tuoyaga ũgekĩra. Rĩu rĩ, formula ĩyo nĩ ĩngĩthiĩ ĩkĩre, irio irũraga cumbĩ ikarema kũrĩka, cumbĩ ũcio mwega ũgeka atĩa? Ũgathũka. No rĩu nĩ tũrona atĩ ũngĩthiĩ ningĩ ũkirĩrĩrie maũndũ macio ũrũraga ũgakĩra, atĩ gũtirĩ wega wa mũndũ agathiĩ na njĩra kuone. Ona ithuĩ tũreĩta honoku, no tũrute wĩra mũraihu, no na tũkĩrutaga wĩra mũraihu andũ makarigagwo ũyũ cama wake wĩha, tondũ ũrũrire warema. Na nĩkĩo tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, gũkũ tũrerwo cumbĩ nĩ ũteaga mũcamo rĩ, ithuĩ ta believers rĩ, tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũteaga mũcamo atĩa? Na tondũ kuma twamenyanire na Jesũ nĩ atwĩkĩrire mũcamo mwega rĩ, mũcamo ũyũ ũrorĩra ha? Nĩ ha ũkĩte ũkaingĩrwo nĩ maũndũ? Cumbĩ ona ũngĩaga gũte mũcamo, ũteaga mũcamo ũũ. Ta rĩu ũngĩkora cumbĩ ũrĩa twĩtaga contaminated salt, ũgakora wĩna maroro, ũkona mũnyamũ ũyũ kũrĩ kĩndũ ũgũitĩkĩirwo nĩkĩo na ndũramenya nakĩ, ũcio nĩ cumbĩ ũtete mũcamo, tondũ ndũngĩũhũthĩra. Rĩu koguo na ithuĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũingĩrĩirio thĩinĩ wa ngoro citũ,
thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ magoka magacambicũra cumbĩ ũrĩa atĩ ona wĩna kĩndũ thĩinĩ waku gĩtirahota andũ matiroka gũgũcama makũmenya atĩ wĩ Ngai mwega. Ithuĩ kiugo kĩrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ witũ rĩ, wĩtĩkio ũrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ witũ rĩ, nĩguo Jesu arenda andũ moke macame mone, arĩa matarĩ maigua kiugo kĩa Ngai moke magũcame mamenye kwĩ Ngai mwega. Nĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ ũndũ wĩkaga nginya mũndũ akauga na ng'ania rĩ, no nyende kũmenya nĩkĩ, ona rĩngĩ ndamenya ta rĩu kũrĩa tũrutaga kaingĩ mawĩra-inĩ rĩ, mwauma ngĩti gũtirĩ mũndũ ũmenyaga gwake karima nĩ karĩkũ, no mũcemanagia wĩra-inĩ mũkaruta wĩra hamwe, ũkonaga mũndũ ena wega ũngĩ ũtarahota kũũtara nĩ ũrĩkũ, mũndũ akamenya gwĩ kĩndũ, mũndũ ona itoĩ ũrĩa hana he kĩndũ thĩinĩ wake. Nocio nĩguo mũcamo ũrĩa tũrendwo twĩke atĩa tũgĩe, atĩ ona ũtarĩ ũrera mũndũ ũhoro wa Jesu rĩ, na nĩ ahonokanagia rĩ, na nĩ asustainaga ũhonokio rĩ, na nĩ ahonanagia rĩ, ũkamba ũkonekana cama waku. Bwana asifiwe. Na twagĩa na cama thĩinĩ witũ, maũndũ maitũ magũthiĩ magĩrĩire. Twenda kweheria tũgathiaga tũkĩroraga maũndũ macio maratũthahia ta andũ metĩkĩtie Ngai, nĩgetha tũkahota gũtwarana nake. Nĩ maũndũ marĩkũ macio maratũkora? Hihi nĩ ma spouses aitũ, hihi nĩ ma ciana citũ, hihi nĩ koligi ũkũrakaragia. Ona nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai rĩ, rĩmwe mũndũ nĩ ekaga ũndũ ta mũndũ agakũhĩtĩria. Rora maũndũ macio no marute, nĩ tũkwenda tweherie contamination ĩyo nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hagĩa contamination rĩ, thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, Ngai akoragwo ekũnene na ithuĩ, o tũkĩmumbũraga, o tũkĩhunjagia, na nĩ tũkũhunjia na andũ nĩ makũhonoka. No niĩ ndĩrahunjia, ũngĩkorwo kwĩ maũndũ makwa matarakenia Mwathani, ũthamaki wa matu-inĩ ndikaona. Bwana asifiwe. Tondũ na rĩu ndĩrahunjia haha harĩ mũndũ ũngĩigua kiugo kĩu na ahonoke. No ũngĩkorwo thĩinĩ wakwa gwĩ kĩndũ gĩtarakenia Ngai na hurũkio mũthĩ ũyũ, ũthamaki wa matu-inĩ ndingĩwona. Koguo nĩ responsibility o mũndũ yake. Hĩndĩ ciothe ũkaiguithanagia na Ngai, ũkeroraga haku. Rekei tũtige ũhonokio wa kũroranaga na kũragia mũndũ aingĩrire nakũ. Mwathani tondũ gũtirĩ kũndũ atonaga kũrĩa tũingĩraga na tũthiaga, na maũndũ marĩa tũthugundaga na ngoro citũ, na maũndũ marĩa twaragia thĩinĩ wa inner chambers, marĩa ithuĩ tũtangĩmenya ta andũ tũtingĩmenya, no Ngai nĩ amoĩ. Koguo rekei tũtige gũthĩnio nĩ maũndũ ma andũ na kwenda kũinterpret maũndũ ma thĩ, atĩ ũkorage ũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ng'ania meciria-inĩ maku, atĩ Mwathani angĩkuoya hĩndĩ ĩyo rĩ, ona muoyo nĩ ũrĩirwo. Bwana asifiwe. Koguo rekei tũthiĩ tũikare thĩinĩ wa Mwathani, tũnyitane ũguo Sodom na chloride. Na ithuĩ niĩ na Jesu waririkanaga cumbĩ, ũkaririkana nĩ wa indo igĩrĩ nayo ũkeĩra, na tondũ Mwathani nĩ anjĩrĩte nduĩke cumbĩ rĩ, niĩ na Jesu tũtikagĩa kĩndũ gĩgũtweheranĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ wamenya Jesu enawe, maũndũ mathiaga me mega. Ngona mathaa no mathiĩte, rekei tũrore ũhoro wa ũtheri. Nĩ twakĩona ũrĩa tũbataire gũkorwo twĩ cumbĩ na twĩ believers, andũ metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na tũreka kũringana na kiugo kĩa Ngai. Cumbĩ witũ wakorwo wagĩrĩire ti mũrũrũ, na ningĩ ti ũrĩa ũraigua wĩ kũnene, tondũ ningĩ gacumbĩ ga kũnene gakũhenagia irio nĩ njega na ti njega, ũkiraga ũkĩiguaga ũkĩigua harĩa kĩndũ kĩraga. Rekei maũndũ marĩa maratũma ũhonokio witũ ũthiĩ thĩ. Ũkarora ningĩ nĩ mahoya ũkuhĩhĩtie, tondũ twamenyerire gũthiaga biacara citũ tũgeka maũndũ Kenya ĩrorete gũtuĩka 24 hours economy. Koguo maita maingĩ tũkoragwo mũcarĩrie-inĩ, na ti ũru gũcaria tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. No rĩu ĩgakinya atĩrĩrĩ, ũkĩbanga gũthiĩ mĩcemanio yaku na kũrĩa ũrathiĩ gũcemania na arĩa mũrathondeka biacara rĩ, hihi nĩ ũkoragwo hete Ngai nafasi ya kũmũhoya, kana ũthiaga ũgakorwo ũnogire, wakorwo ndũrĩ na time ona ũngĩthiĩ ũthome verse cigana ũna nĩgetha ũhoe ũkome. Andũ a Ngai, to Sunday rĩrĩa tũrĩũka haha tũine rwĩmbo nĩgetha wĩinĩre Mwathani. Gĩaga ũguo gakorasi ũguo gĩthamba wĩ bafu ũkainaga ũkaiguaga wega. Bwana asifiwe. Ũkagĩa na kĩgoco, ũgacoka ũgakorwo. Koguo tũkĩbanga maũndũ maitũ ma ũndũire rĩ, na maũndũ maitũ marĩa maratũma maũndũ maitũ magacĩre rĩ, rekei ona ũhonokio witũ tũũrĩmĩre. O ũguo mawĩra-inĩ maitũ tũtarĩ itherũ rĩ, ona ũhonokio witũ wage itherũ, nĩgetha Ngai ahote gũtũtũmĩra, nĩgetha Ngai agĩe na handũ hega, nĩgetha Ngai ahote tũtige gũkoraga Ngai twamũigire. Korwo we mũndũ werora ta rumu rĩ, atĩ Ngai tũmũigaga harĩa gakona kangĩ gataingĩraga ũtheri, hau nĩho rumu ya Ngai ĩrĩ.
reke itore prioritize Ngai nigetha onake ahote gu prioritize. Koguo twatuika cumbe mwega na twarugama ri utheri ni ukumira. Bwana asifiwe. Itutirio tutuike utheri hindi ya twagacira wega-ini wa Ngai na twatuika cumbe ucio. Ndirakwira kuri maundu urikaga andu makamenya ucio ni Ngai. They have even no doubt ati ni wega waku wita mundu marionaga makona na kweli Ngai ekuo na kweli Ngai ni ekaga na kweli Ngai ni tondu we kimuri uguo turerwo tukorwo twitawa muhande karima iguru ithe tuhane kimurika muizi. Bwana asifiwe. Itutirona gitawa gia murika muizi uria gikiragwo kunene gigacangarira utheri muingi. Reke iyo na ithuiri utheri witu tige gukorwo haha, tutige gukorwo na utheri wa kanyitira. Ndikane amwe aitu ha ni njui ni ndirona ingi ni tuai kanyitira to ni tuthomete nako Ngai agatwambararia twakagia thitima. Bwana asifiwe. Witu tige gutuika wa utheri karia kahurutagwo ni ruhuho guka karuhuho kanini ukahora. Bwana asifiwe. Guka ruhuho runini ukahora. Asha reke itu ya upgrade kihono kiroho wa tume gutuika etagwo ga puffing bire gwitu ni uria katogaga ume kuma kauganyitira uthie ona dikuga kando tondu na kando no smokaga uthie utuike tawa uyu lantern lamp wathie utuike tawa wake wa karafoi itigwetagwo ni karafoi wathie uguo utuike thitima. Bwana asifiwe. Ni undu wa kiugo kia Ngai ati utherukaga maundu mega ati ona riria kuma maundu moru ona muthenya wa uru ndukanareka utherukage maundu moru. Ni tondu ibuku ria James riratwira ati githima gitiumaga mai mega na maruru. Bwana asifiwe. Giki turathoma 2 Kings kone giatherukaga mai moru ri mega ri mangiagithia makanywa mwena wake wa mai mega. No githima giatuika ni kiega kiumaga mai mega, giatuika ni kiuru kiumaga mai moru matanginyuika. Koguo na ithuiri tutuike andu maritherukaga maundu mega, tutuike andu ati thitima yakana ni yakana. Koguo Jesu uria wingirite thiini witu ri tungithie tumumathie ri tondu reke ndimwire guka na kuhonoka ni undu umwe no gutuika tawa murumu na tawa uracangarara wega urona na andu ugateithia magatiga kuhingwo. Utukwenda tumathie gwetha kiugo kia Ngai ni tondu kiugo kia Ngai ni ndiri ndona undu ona umwe uta addressetwo kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe. Kindu giothe na ngiuka gu conclude ndimwire ni hindi imwe ni ndarutaga kundu wira-ini kambuni na kundu kuu ni twaheagwo indo nyingi ni guo thia ugakora buffet tutiarugaga tondu ni wari wira wa mission na hindi niguo ndakoretwo ndahonoka na ni ndagiagwo muno ni undu wa irio ici na ndaiguite anga mu Kristiano ndabataire kuria na kuria ngaki na ngĩigua thĩna nĩ gũthiĩ gũcagũra. Ndĩrenda kũmwĩra ũguo nĩgetha mũmenye Ngai gũtirĩ ũndũ gũtangaga wĩ mwana wake atangĩkũhe jawabu. O hĩndĩ ĩyo ngĩthĩnĩka na nĩ ndĩrona sausage imwe hau na ngaigua anga ndikũrĩa anga nĩ ngũthahĩria. Nĩguo ndakorire verse na reko ndoe nĩ ngũmĩgweta nĩ ingĩmĩethire ĩrĩa yugaga ti kĩrĩa Jesu augire ti kĩrĩa ũrĩaga gĩkaga atĩa gĩgũthahagia tondu ukiriaga na gigacoka gigeka atia gikauma no kiria giguthahagia ni kiria wikiraga ngoro-ini yaku ni tondu maundu maingi twikiraga ngoro-ini citu ugacoka ugathugunda kwi committee twerirwo ni Professor Hamo twitaga myself me and I ugathugunda kaundu kau gathugunda kaundu kau gagaciara maundu moru. Bwana asifiwe. Ti githeri uriire ti sausage uriire iyo ithiaga na ikauma. Bwana asifiwe. Tini ndaugire ndirauga ni Jesu augire ni reke ngwire hindi ria ndonire uguo ndetereire guthie mesi muthenya uyu ungi. Bwana asifiwe. But ndenda kumuonia kiugo kia Ngai ni gikwaragiria ungikaigwa wina kaundu karakuhingica thiini wa uturo waku. Go back to the word of God. It is our light. Bwana asifiwe. Psalms 119 rauga atiriri ati kiugo kia Ngai ni tawa maguru-ini maitu na ni utheri njira-ini itu. Bwana asifiwe. Koguo hari umuthi uri na uraigwa kindu ni kirakuhingica whatever it is tathie kiugo-ini kia Ngai prayerfully na nikio ndauga kiugo kia Ngai ni tukwenda tuthome na kuhoya tondu wahoya undu ucio Ngai ni agukuonia njira. Bwana asifiwe. Koguo rekei andu a Ngai tutuike cumbe mwaka uyu kianjia Ngai ni arenda tutuike cumbe na tutuike tawa micii-ini itu matura-ini maitu mawira-ini maitu bururi-ini witu wabici-ini kuria tukoragwo. Rekei andu matie ati ona andu matimenyaga nduri muhonoku
Simama imara katika jina la Yesu, maana unajua yeye ni nani ndani yako. Bwana asifiwe. Ati ni ukoragwo wina ucamba, na ucamba ucio ungiugia tu ni kumenya Ngai uria wikaga. Na tweka uguo ni tugutiga ona nginya gwi compromiseaga. Maundu maya thiku ici ni turathie, ugathie ugakora ona arata-ini ni tondu ni urenda ringi kuiganira handu hangi, ukenda guikara handu. No reke ndimwire, ungirugama na Ngai nake aku establishaga. Bwana asifiwe. Augite ndagaconorithia uria wake umwihokete. Reke tumwihoke ni tondu ni Ngai wiruagirira aria marakuhura, aria maragucambia, ona ndugathi kurumana nao, ona ndugathi kumuria uraugaga uguo niki. Ta munengerania he Mwathani. He's the one who avenges. Bwana asifiwe. Augite no turuagirira na twamurekereria twerekereria kwe Ngai uyu ari turuagirira. You don't need to contend with anyone. In the book of Psalms yugaga, contend with those who are contending with me. Ne David ugaga ati acio marahura Mwathani, reke urwe nao Mwathani. Bwana asifiwe. Ni tondu wagithie kuhura ringi ni bosi yaku, no uthie kuhura bosi yaku age mushara. Bwana asifiwe. Mawire ni tutirahinyiririo ni aria ringi matwandikite. Koguo ri ona ungikorwo ni munene waku na ndungihota kumwira undu kana kuuga undu ni tondu ina bata na wira, kana ringi ni mundu wi handu wabici-ini ya thirikari na ni agukoima contract andu a biashara, piga magoti. Bwana asifiwe. Atakutetea. Ni tuwi kuri andu aingi maikarite kiugo-ini kia Ngai na makagacira na magatonga. Ngai ni atongagia andu. Utaguthie ku bribe, utaguthie gwika undu uria urekwo ni andu athi na Ngai agaku establish. Bwana asifiwe. Ni tondu ni Ngai uruagirira andu ake. Koguo reke tutuike tawa, reke tutuike cumbi, na tweka uguo Ngai aguturathima, aguthie agitheremagia kiugo kiu turendwo tuhunjirie andu ri, tondu Ngai etereire tukinyirie andu othe ndeto yake njega nigetha acoke. Na tweka uguo Ngai no aguturathima na maundu maitu no makwagirira. Na riu ngihinga no nyende kuria kana kuri umwe witu wi haha ungienda kumenyana na Mwathani uyu. Ni tondu ndungigia na cumbi kana utuike tawa utoaina na Mwathani. And it's very simple. Formula ya kumenyana na Mwathani no imwe. O kuga Mwathani ni ndaneana hariwe na ni nderira mehia makwa. Na kuma hindi kuma wauga uguo wirekererie he Mwathani. Ni hari umwe witu ungienda kuma umuthi atuike cumbi kana utheri, na twihone ni tukuhoya nake. Ni wega ndirona ithuothe turi cumbi na ti utheri. Kireke itumenyerere cumbi witu uria Ngai atwikirite nigetha ndugacambicirwo ni maundu mathi. Reke ituhoe. Ngai mwega na mutugi na muigwatha, ni twagutiana ni twakwambararia. Ni wega Ngai ni tondu we ni uroraga andu aku ukamenya ukwenda mauge atia. Ngai Muthamaki mwega ni watwariria na njira ya gutwira uhoro wa cumbi na utheri. Ngai munene Jehova, ithu tukauga ithu turi andu ahuthu Ngai tukweneana na kuri we. Ungiuka Mwathani uke utwikire cumbi uria wagiriire. Uke Mwathani uikare ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na mikire itu ya maundu, nigetha Ngai mwega tutuike andu akuonekana ni andu aria matakumenyete na moke wega-ini waku. Muthamaki mwega twaririe tugithie twi itanda-ini citu twi mawira-ini maitu, araniria na ngoro citu Ngai. Haria tutanahota gutaukirwo Ngai, thii na mbere na guthegea thiini wa ngoro citu nigetha tuthie tugikumenyaga na tugikwendaga na tugikurumagirira, nigetha Mwathani ihinda riaku ria gucoka ugakora twihariirie na turi andu mena cumbi na utheri mwega. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai wa murathime. Nĩ tũhũrĩrai mũhunjia wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ makobi rĩngĩ. Nĩ kiugo gĩoka na njĩra nene atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ, na hihi o mũndũ na rita rĩake nĩ eyũĩ kana we nĩ cumbĩ mũiganu kana nĩ cumbĩ mũkĩru. Ũrĩa tũrerwo cumbĩ atĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Wĩthuthurie, wĩthikĩrĩrie, angĩkorwo mĩthiĩre yaku kana maũndũ maku nĩ maratũma ũtuĩke cumbĩ ũtarĩ mũcamo, gomana na Ngai waku. Coka ngwatanĩro-inĩ yaku njega na Kristo na Ngai waku na nĩ ũkũgĩa mũcamo. Angĩkorwo ũkoretwo ũtarĩ ũtheri harĩa ũkoragwo itũũra-inĩ, wĩra-inĩ waku kana kũrĩa wandĩkĩtwo, kiugo kĩu gĩatwarĩria na njĩra nene. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ũtheri. Ũtheri ũrĩa tũrerwo nĩ ta mũrika mwizi, atĩ wĩ harĩa igũrũ ũramũrĩka kũndũ guothe. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Twarĩkia service ya itũ na tũkũrũgama na igũrũ
tuge kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Ndung'u Charles Ngahonoka. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmwendithĩrie kiumia kĩega, kiumia gĩa kĩrathimo, na mũthiĩ mũtuĩke cumbĩ wa thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũgũcokia ibuku festival na tũgũtongorio nĩ our praise team na rwĩmbo Jesu njikaria mũtĩ-inĩ number 124. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ